Nĩ magana ma aciari kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamandũra makĩrũrũngana makĩregana na kũhahamwo gwa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thukuru ũcio. Gũkĩrĩkana gĩcunjĩ kĩu gĩkũheo thukuru wa kothi cia moko nĩguo Limuru Technical and Vocational Training. Na ndĩna ruo mũno ndĩ ta mũciari wa gũkũ tondũ ciana citũ rĩ marenda cithomagĩra kũ, kũratuĩka atĩ kũrenda gwakwo affordable, ithuĩ tũtirĩ na bata na affordable, ithuĩ twĩ na bata na ciana citũ cithome nĩguo aciari gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ithuĩ tũrenda. Makĩaria maiyũrĩtwo nĩ mathũgũta, aciari aya maugĩte kũrengwo gwa gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda gũgũtiga thukuru wa mũthingi ũtarĩ na kĩharo gĩa gũthakĩrwo nĩ ciana. Tũrakorereire tũtirĩ na kĩharo tondũ kĩharo gitũ nĩ kĩoyetwo nĩ cukuru ũyũ wa PVET, marenda atĩ kĩharo kĩao no nginya gĩkorwo gĩ kĩnene na gĩkorwo gĩ kĩa ĩka 5. Tuoka nĩ tũronirio harĩa hothe mekĩrĩte beacon ĩmwe ĩturumĩte kĩrathi, he kĩrathi gĩgũthario ciana 500 rĩ, tũrarigwo ciana 500 irĩthakagĩra kũ? Irĩthakagĩra kũ ciana citũ? Marendekithia thirikari nene kũgũra mũgũnda ũngĩ wa gwakwo nyũmba cia thukuru ũcio wa kothi cia moko ithenya-inĩ rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Thukuru ũyũ nĩ twĩtĩkĩtie o wa TVET wĩna opportunity ya kwarama ona makĩria moguo ĩhana, na nĩ tũĩ gũkũ kwĩna mĩgũnda thirikari ĩngĩgũra na matirenda gũkomiti maũndũ ta mau. Tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ ciana citũ igũthinĩkario nginya rĩ? Kaĩ mũkwenda ciana citũ ithomere kũ? Ciana citũ igũthakĩra kũ? Oho nĩ mokĩrĩire bodi ya thukuru ũcio makiuga ĩronekana kũnyitanĩra na ahami a mũgũnda ũcio, ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa aciari thukuru-inĩ ũcio Grace Njeri areganĩte naguo. Ndĩroria kamĩtĩ ya cukuru ĩkũ, tondũ matwĩtire mũcemanio magĩtwĩra wega biũ. Ithuĩ nĩ tũthiĩte wobici ciothe, tũkaingĩra wobici ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ tũragire ũtheri. Tukimera tũgamei thaa ici basi tũgĩtio teithio, magĩtwĩra aca nĩ tũkũmwĩra mũthenya ũrĩa mũgũka. O no matwĩrire tũke ũmũthĩ meko. Mmeniuliza watoto wanu watachezea wapi, na hiyo ndio maana nimewaita. Cukuru ũcio wakĩtwo hau ndũkwaga wĩra, nĩ magũrĩrwo kĩwanja kĩngĩ kĩnene kĩao maikare ũrĩa marenda, no matige kũingata ciana. Ndũngĩũka kwa mũndũ mũciĩ akũhe ũikaro nawe ũngĩ mũingate, gũtingĩhoteka, ciana citũ citikuma. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morotete mũmbunge wao John Kĩragũ makiuga akirĩte kĩaciari makĩnyamarĩka. Atongoria nyitanĩire na ithuĩ na nĩkĩo ithuĩ tũreka maandamano, tondũ korwo twĩ na atongoria maracugurĩka na ithuĩ gũtirĩ thĩna ta ũyũ tũngĩrĩ naguo. Gũtirĩ mũtongoria tuonete ũrarũgama na ithuĩ. Kĩragũ John Wacege twagũthurire na wendo mũingĩ MP witũ warĩ Muru, ũngĩrĩ haha thaa ici tondũ nĩ njũĩ nĩ ũraigua mũkaya ũyũ, ũkũhonokia cukuru ũyũ witũ na waremwo nĩ ũgũtũmakia mũno tondũ nĩ watwĩhokete. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner Limuru nĩ aranĩire gũtabania gĩikaro na aciari, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio na anyiti itemi othe nĩguo gwetha kĩhonia. Thukuru ũcio ũrĩ na mũgũnda wa ĩka 9, ĩndĩ TVET ĩratanya kũiyũkia ĩka 5 nĩguo kũheo marũa ma kwĩrũgamia, ũndũ ũrĩa rĩu ũtumũrĩte warĩ mwarĩ. Ithuĩ ciana citũ no nginya cithome, ciana citũ cina kĩhoto tondũ nĩ cio rũciũ rwitũ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.